Bara ya kuhurana na dawa cia kulevya mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ironeka gwakiririo na makiria na kurehe maciaro mega, undu uria wirikanite umanite na unyitaniri wa maabitha wathani wa matura hamwe na muingi. Na kuona urimi wa bangi mutito-ini wa Aberdare ni ukoretwo ugitwarithio na mbere na thiri, maabitha wathani wa matura ni mahotete kuhithukia bangi imwe iria irathukangirio mutito-ini ucio na makiranira kuhukia urimi uyu wayo kaimana. Muthenya wa umuthi tu hamwe na atongoria aitu, DCC witu na security team yothe ya sub county twi thiini wa mutitu uyu wa Ndaragwa forest kuria turagire na information ati ni kurimitwo bangi, na twatuika a kunyitanira tuka thiini wa gikaro giki twatuika a gukonya bangi iria iri tani 400 magitongorio ni munini wa kamishina mwena uyu wa Aberdare Rukwaro wa Ndimi. Maabitha aya ni mahotete kuhithukia kiro makiria ma 250 iria igereketwo gukorwo iri na muigana wa ciringi 400,000. Quarter ton street value yayo ni 400,000 na ni twatuika a kumikonya na twamithukangia yothe twamicina thiini wa gikaro giki. Ngatho nyingi kuri mundu uria uraheanire information iyo na mundu wothe ungigia na ene information nitungimumiriria ati ungiheana uhoro nitukuiga thiri. Munene wa borithi mwena uyu David Maina ni anyitiriire uge wa DCC na kuria ongereire na kuga aria maratwarithia na mbere mihang'o ino thiku ciao ni thiru. Ni kuga aria marari mabangi guku thiku ciao ni nini muno, tondu ni tugukorwo tugika patrols guku na no tukunyita mundu tondu mundu ucio ti mundu mwega guikara na society tondu ni aratuthukiria mwana wa kahii. Cifu wa itura riri ria Mwihoko Justus Wambugu waugite ona ni mambitie mubango wa gutuga andu aria maramahe uhoro wigie kuria dawa ici irahithwo. Muingi mwena uyu ukiurio ndugetigire ona hanini kugayana uhoro na maabitha a ugitiri. Uhoro wa kuhurana uhoro wa drugs, uhoro wa bangi, tondu bangi no ndirathie gutwarwo kundu kungi iranyuo no ciana citu iri itura-ini ritu, na muno ne kuda andu mara introduce bangi nginya hari ciana iri thiini wa secondary school and also the primary school, na ciana icio itingikorwo ina maisha mega. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.